Na asifiwe. Nini olege, Pastor Alan Macharia, demohonoku na Jesu ni mula atawakwa. Niko kena mwono todo wa mwadhani, kuhemweke oge, wago ukago ukudia tomae, toto kukudagia, omuthenya wa mwabirelio, omuthenya wa gatatu, na omuthenya wa gatano, kumio kumia, na gwiranga tomae, toto kukinyagira, kumago kumwena wa vika. Itula leta kukogoigwa, kandida ine wa New Life Impartation Church. Mae, maya, ukudagio negedha oge na muoyo, ukudagio negedha oge kelegelo, ukudagio negedha oge hinyadhe ni wa gai na nigetha umenye na wetekie gai waku makiria na muthenya wa umuthi ndirona kwaria topic egwitwo Thiaga Ni Ndiroka Thiaga Ni Ndiroka hithira kwaria uguo ninjue ni ukwambiriria gwiciria mahinda maria wana horero thimu ni murataguo ona kana mahinda maria wana horera murataguo thimu ukienda mutwarane handu no hihi agakwira Thiaga Ni Ndiroka ndiweka ni uri we uri ni kigitumaga mundu erwo Thiaga Ni Ndiroka kana we no hote kumenya uma wa ngoro yaku kiria giatumire wira mundu ucio Thiaga Ni Ndiroka undu uria njuwe mune na muno ni riri ni angikorwo mundu ucio ndirenda gutwarana nake tondu hihi ni etanagio na kaundu tangienda gwitanio nake kana hihi ri Modosho ni athiyaga agikuheaga nditonyi ngimuno ciandu na ku farafara na hii dagukenagia uguo na kigo kigitugaga atiriri unamlenga ni kumurengora murenga ndurenda nditonyi nginake ndurenda miario meingi nake ndurenda uhoro muingi nake nikio ramwira thiyaga Ni Ndiroka kana nikio hihi agukwira thiyaga Ni Ndiroka wiria atiriri thino wa maandiko ri Ni kuri andu meriwo ni Jesu Kristo Thiaga Ni Ndiroka na ngwire atiriri ni kuri mahinda maingi muno onawe ngai akwiroragira kana akwiraga Thiaga Ni Ndiroka ni undu wa itumi hihi itiganite thiini wa ibuku ria Matthew chapter 14 verse 22 maandiko marauga atiriri o hindi iyo Jesu akira aruto ake matonye gatarũ mathie mbere yake murimo uria ungi wa iria muira Oigera kirindi uhoro hithira mundu arara mundu Thiaga Ni Ndiroka ri daga kigwatio kana daga ndwa wa kumwira ni kwi mundu hihi ungiuga Thiaga ndirikitie kwihaleria no we ni uramenya ni wirikitie Thiaga he mundu kwendaga kwariria Thiaga ni kwendaga kugira ndwa ri uhoro Thiaga ona Jesu aramera atiriri inyu ingirai welcome muthiage Ni Ndiroka nyambe njugire kirindi uhoro Ni kuri handu hakinyaga kana ni kuri handu hangikinya muturire-ini mwathani akwire Thiaga Ni Ndiroka na hindi ria mundu erwo Thiaga kana hindi ria mundu athiaga especially riria ni ngai ukwirite Thiaga Ni Ndiroka ri ni kuga kana ni kuonania atiriri ungithiaga utari na mwathani no urishemania no ndu urikuritohira no urishemania na maundu marikuritohira no urishemania na nduma uturo-ini no urishemania na kieha no urishemania na thina hindi iria uthiagite hihi mwathani atari ho maandiko marauga atiriri andu acio ni magithiagire na hindi iria mathiagire kiugo ni ati mekou merikabu-ini kana meiria-ini thiini gukigia kihuhukanio kinene na meri ya wege thigitha muno maine na ekienda kumarikania ni tondu riri mathiagire mwathani atari ho ni maita maigana wanathiaga mwathani atari ho na ni undu uriku wacemanirie naguo na ni maundu mariku wacemanirie namo ngwenda gukwira maundu meri maria matumaga ngai ere mundu Thiaga Ni Ndiroka wa mbere ngai angienda ngai angienda kurumia witikio waku ri Ngai angienda umumenye muno kana umumenye makiria kana umwitikie ri eturagira kiama giake nawe uguo ni kuga atiriri Ngai endaga we mwene wicemanirie na undu wa kiama Ngai endaga we mwene wicemanirie na undu wa gutuma uge nima ni kuri Ngai ni tondu riri Riri eririe arutwo Thiaga Ni Ndiroka ni oi na ni amenyaga no macemanie na moritu na kwega gukorwo atiriri Jesu we mwene ni wafangire undu uyu wikike kana uhanike mathiage kana merire thiagai wakimenyaga kihuhukanio no kiriuka wakimenyaga no maricemani na moritu no ni oi atiriri matanathine kana ri no ndi maumirira na hindi iria ndi maumirira ni mari ona kiama kia muru wa mundu akigerera iguru ria mai
ate kolidokanio kana ate kolidanio ni mai macio ugwo ni kuga ndo acio ri no maregea na woira utuko wa muthi no maregea na woira muthenya wa muthi ria mari ona ngegera iguru ria mai ngithie kumahonokia ngwenda ngwire o ni mwe ngai ni atikagerio thiage okage nigetho cemanie na morito nigetho cemanie na mathina nigetho wi morito ine macio kana mathira ine macio ri uri mukaira uriegia no ndo wa kumuhoya uriegia no ndo wa kumwita wetane uge ngai akorwo niwe oka uhonokie mwathani akorwo niwe uko turute kirido murido kanio ini uyo wa mai kana wa kehuho kanio kina uguo cio ni undu wa mbere uri ungituma mwathani akwire thiaga ni ndiroka uguo mahinda maingi maria wakora we na morito muturireini maria wekorwo huhukanitio ni kehuho kanio maria wekorwo ridukanitio ni muyuro wa mai kayagira mwathani we hau no menyage atiriri aya gukorwo akwirire thiaga ai ni arokai ni getho kia kuhonokie kihuokario ine kiwe ni getho hote kuga kana kumenya ona kana kwaria na gwitekia ati ni kuri ngai na ngai ni ari hinya muingi undu wake ri uri ungituma mothani akwira thiaga ni ndiroka ni ungituika subua to ni kuri andu matuikaga subua uthamaki ni uyu matuikaga subua ona nyumba ine ya ngai matuikaga subua ona toro ine wao wa uhonokio ni kuri andu matuikaga subua ndakwina kiria kingituma unjire handu tu matutwara ne unjire thiaga ni ndiroka undu uria munene ri ti tondu hena undu ureka no ni tondu ni ngutuikeire subua kiasi riu ni urona twatwara nawe no uri nogia ni kuri andu matuikaga subua muno ona kwi mwathani kila saa kila wakati Olera mwathani uri urenda gwikona niguo urenda gwikike Olera mwathani kiri urenda na we niki urenda no nduramwira wendo wake wikike Olera ngai uria we urenda Olera ngai gwikwo uria we urenda Olera ngai akuhe kiria we urenda na ngai ri ahotaga gutuona umuthi rucio na oke na ngai ni amenyaga atiriri giki ingikuhe ni wathira kuri kindu kuri indo uhoyaga na imwe cia cio ngai nä oä angä kå ne kä mwe gä acio kana angä kå ne kä u kana kä rä a nä aramenya nä gä a kå nina kana nä wathira na nä kä o gä tå maga andirä ithie kä u å hoyaga oro må thenya kana kä u wä tagia oro må thenya no rä rä nä kå rä må ndå å gä thumbåranaga na ngai må no ä nä kå rä må ndå å gä thumbåranaga na mwathani må no ä kinya akamwä ra rä u we harä a wakinya thiaga nä ndä roka å guo nä kuga kä u å rendaga gä a kä u å retagia gä a no ngakora gya kurehithiria thina muingi kiha kiingi na maithori maingi uturo-ini ni tondu wa gutuika thumbura thiini wa mwathani ona tukihoyaga ri ona tukiriragiria ri ona tugitikagia ri rekei rimwe tukeraga ngai atiriri let your will be done to ni kuri maundu twitagia na ni kuri maundu tungitia na hihi tuheo ni gutuika thumbura muno maundu macio moke matunine ni kuri mundu ngiheo ni ngai ngari iyo ahoyaga ihinda riu ritari ikinyu yuke munine ni kuri mundu ngiheo ni ngai utonga ucio witagia ihinda ritari ikinyu utonga ucio uke munine ni kuri mundu uhoyaga ngai okay ni indo nyingi muno na ni njui no uhote na we kwira ona riu irio urahoya na irio uhoyaga ni njui no ui uguo ni wega muno ke ngutare muthenya o muthi ukihoya uria wahoya ri ukihoya kiria wahoya ri ukira ngai uria uretikia na kiria uretikiria ri ugaga atiriri but God let your will be done na undu ucio ndugatuma ngai akwire thiaga ni aroka tondu riria ugathiaga no ugakorana na thina angikorwo ni kuri hindi agakwira thiaga reke akorwo akwira thiage akienda gutuma ucemanie na undu wa gutuma umwitikie kana umumenye makiria no ni tondu wa gutuika thumbura kuri we thiini wa ritwa ria Jesu ngai arokurathima na gwike wega reke tuhoe mwathani thiini wa Kristo Jesu ni tugucokeria ngatho nyingi ni undu wa kiugo giaku kiugo giaku kiigana tawe na nikio gituraga muoyo ni twagutheithia muno witikire gututeithia gutuika ega na kugena uiguano wega nawe nigetha tutikanae gwikora hindi ona imwe tuthiagite utari ho reke hindi iria tugathiaga utari ho gukorwo ni hingo iria urenda gugatuma tuthiage nigetha uturingire kiama kana utumirire utwikire maundu ma gutuma tukumenya kana tugwitikie makiria maya tohoya twitikitie thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai muriu na ngai roho mutheru amen and amen mwathani akurathime tona ni muthenya ucio ungi thank you